Ni bangi ya muigana wa ciringi mirioni 1.5 iria ikoretwo igitwo igoti-ini ria Wang'uru kaunti-ini ya Kirinyaga ireta wuira kuri ekuirwo atandatu aria maikitio ngono ni maabithaa a borithi makimeendia mugaru na watho. Kuringana na mucirithania wa igoti riu Peter Kiama, thutha wa igoti guthuthuria na gwikira mukonde wigie cira o wothe wandikithitio igoti-ini riu na kurikia kuheana matuo mario, kindu o giothe kiigitwo ta wuira kibatie guthukangio ta uria watho ugite. It has accumulated for about 3 years. The other consignment we destroyed, I think, was in 2014. So we destroyed the narcotics after a certain period of time, as agreed by the stakeholders. Ohone igite mwaka-ini wa 2014, igoti riu no riathukangirie bangi ya muigana wa ciringi mirioni 2, kuria oigite wendia wa bangi kaunti-ini ya Kirinyaga ni uthiete iguru na gikiro kinene, undu uria wikiritwo mukonde nio CPD wa Akiaria Mohoro. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wangui wa Gathugu.